Etari didi. Tutikoretwo twikuo na no maundu maikoro to mario maingena ngakiura ngai ni wega ni tondu wa guturathima na gutuhio guri umweru ni ngenagira muno na ngacokeria ngai twetwa ihunda na njira nene no hore itangihota kuhunjira ni ngai ni aheaga ndumiriri njega ngakinyiria andu na nyimbo niguo ngai amurathime ndina rwimbo rweru ruretwo urathi wa ngai na ngai amurathime atari na ndiri DJ Heroboro Nyerere, nake kinyo radio yodie.